na twĩ thutha na mathaa merĩ na harĩa tũrathiĩ still no haraihu, na nĩngwenda gũcokeria Father ngatho mũno tondũ onake akinyire tene mũno. Gwĩciragia korwo ndetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ, mwĩtĩkĩre haha tũtigeke ũndũ ona ũmwe, o tũtarĩrio o ũrĩa tũgũthiĩ na tũcoke tũhoerwo twĩtĩrio kĩrathimo nĩgetha twambate maũndũ macio mangĩ mothe tũthiĩ tũkamekĩre kũrĩa mũciĩ. Ũguo nĩ wega andũ a Ngai. Koguo ndamũthaitha tondũ ũrĩa mahinda mahana, mwĩtĩkĩre tũkinyie, twage gwĩka maũndũ maingĩ haha nĩgetha tũkorwo na igongona rĩega kũrĩa na tũhote kũiganania maũndũ mĩena yothe, mwena wĩgiĩ arata, na tũcoke tũhote kũnengera Father ihinda rĩega rĩa gũtũtongoria igongona rĩa mũrata witũ gwĩtwo Jonethan. Na gĩtĩo kĩnene, my brother, angĩkorwo nĩ ũratũtarĩria ũgeithie andũ aya na ũtũtarĩrie tũima haha ũrĩa tũgũthiĩ, njoke ndĩmwĩre hau hangĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Mũrĩega ũmũkumia Yesu Kristo mwathani agoce. Njĩtagwo Martin Ndũngũ wa Kamande, nĩ neighbor ũrĩa mũciĩ kwa Jonathan. Tuma haha tũgũthiĩ Maragwa, tũgũkona stopover Maragwa, harĩa ithuothe tũgwetanĩrĩra nĩguo twambate hamwe nginya kanitha-inĩ wa St. John Bosco Karangu Church. Na ndĩreciria harĩ na andũ marauga transport. Akorwo kwĩ mũndũ wĩna ngari na ndĩiyũrĩte, please ndũgetĩkĩre kuma gũkũ ũtarĩ na wĩna gĩtĩ gĩtarĩ mũndũ. No Maragwa nĩguo tũramba gũcemania harĩa Barclays, the former Barclays, njĩra ĩyo ya kwambata Gathera. Maragwa town. Ũguo tũraingĩrĩra tũingĩre Maragwa nduka-inĩ. Njĩra ya kĩrĩa tondũ tũgũthumanĩte ya thibitarĩ ya Ruguro, ya thibitarĩ tũthiĩ Kakoigo, tũtigũthiĩ Mũgũi, tũgũcoka na Ngĩnda. Yes. Kĩndũ ngwendaga kũnina tu, kĩndũ ngwendaga tũnine no stop off. O rĩu nĩ ta kuuga nĩ twaima haha na twathiĩ twarũgama handũ hangĩ. Tũkwambĩrĩria thabarĩ oro haha hamwe, na twakinya Maragwa tondũ wa time tũtikũrũgama hau. Koguo tũtigũteng'era mũno na arĩa megũkorwo me mbere kana arĩa megũkorwo me thutha tũtigũteng'era, na ndagĩka icio nĩ njega handũ ha gũthiĩ gwetanĩrĩra harĩa, kana itiguo, tondũ ũngĩrora wega nĩ thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 14 na ndikuona arĩ wega tũthiĩ Maragwa twetanĩrĩre. Twakinya hau tũtigũkorwo na njĩra ĩngĩ, tũgũthiĩ twambatĩte. Bata ithuothe tũkuma ngari ya mwĩrĩ thutha. Ũguo ndereba witũ wa haha nĩwe ũgũtũtongoria, nĩwe tũkuma thutha nginya mũciĩ. Na tondũ ndĩramenya kũrĩ andũ me mũciĩ thaa ici na nĩ hĩndĩ marethamba nĩgetha moke rĩu, no twage kũhũthĩra ihinda rĩu gũthiĩ kũmeterera harĩa laboratories. Reke moke mambatĩte nĩgetha tũhote kũhonokia mahinda. Ngwenda na gĩtĩo kĩnene, ĩnjũĩ nĩ twaiguithania, na gĩtĩo kĩnene ngwenda gwĩka Father nĩgetha atũhoere, catechist atũhoere na atũhoere tha cia rũgendo nĩgetha rĩu tũnyite thabarĩ ya gũthiĩ. So God is good. Ndio aisuroka. Mũkumia Yesu Kristo. Tunekere mwathani kĩhuru pagĩtabiraga. Uhoro. Niĩ ndetwo Father, ndetwo catechist njĩtagwo Macharia wa Mũthoni. Na njoleko nĩ mũrata. Nĩ mũrata. Nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. Na nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa matũikarĩire, tũgũbataire gũkorwo tumĩte haha thaa ithatũ, tũtigĩte ithaa rĩmwe tũkwambĩrĩria igongona rĩa mĩthi. Nacio nĩ njũĩ mũrenda kũmũthika o ta ũrĩa aratariĩ ta mwĩthi na tũgũtũkũ ta icio. God is good. Na nĩ ũndũ wa ũguo na gũtĩĩa kĩrĩa kĩrendete rĩ, no kwenda kũgweta mũgambo ũmwe kuma Roma 14 kamũharĩ ka 4 gakauga atĩrĩrĩ, twatũũra muoyo tũtũũraga nĩ ũndũ wa Mwathani, na twakua tũkuaga no ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio twatũũra muoyo kana tũkue rĩ,
Ithuĩ tũrĩ o wa Mwathani. God is good. Ithuĩ tũkĩte kũgĩra John Epũ twĩ muoyo tũrĩ wa Mwathani. John akuĩte no wa Mwathani. Now, kĩũria is one. Maũndũ nĩ merĩ tu tondũ ndigũkinya matatũ. Gũtũũra muoyo gwitũ na gũkua nĩ inyitanĩte. Na rĩrĩa cianyitana rĩ, nĩ gathabarĩ tuoire stage. It doesn't matter ũrahũthĩra probox, tukutuku, kana nduthi kana magũrũ. But the destination ya ũtũũro wa gũkũ thĩ nĩ gũkua nĩgetha ũkonana na Mũũmbi. Koguo rĩ, na njĩra ya ũtũũro wa John wĩ mũnini, na njĩra ĩrĩa ya gĩkuũ gĩake, tũkwenda kwĩra kĩndũ kĩmwe. Reke tũtũũre ũtũũro ũtarĩ wa maheni. Ndĩraiguire mũrata ũmwe na kĩremba augaga atĩrĩrĩ, tũtige gwĩtwo fake friends. God is good. Tũtirĩ haha tondũ tũrĩ fake. We are here because we love gũtũũra muoyo. Reke tũtũũre ũtũũro ũtarĩ na fakeness waguo nĩgetha tũhote gũtũũra wega. Na tondũ nĩtũrendete John rĩ, tũmũthaithanĩrĩre tondũ no mũhaka mangĩkorwo nĩ mareranĩra na Ngai wake kaũndũ karĩa gatanakorwo gakĩkinya matũ-inĩ make rĩ, ithuĩ ene na wĩtĩkia witũ twĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũigua. Koguo tũkũhoya tũhoe rũgendo rwega na cikaro njega kũrĩa mũciĩ na twarĩkie maũndũ maya mothe twĩre Ngai nĩ wega. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nĩ ngũkũgeithia Maria. Ngai kĩhoti yothe nĩ watũmbire na ũgĩtũtua ciana ciaku na ũgĩtũhe kĩheo gĩa gũtũũra muoyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhete o ũmwe witũ hinya na ũgima wa mwĩrĩ kũhota gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũhote kumagaria ũmwe witũ, mũrata witũ, mwana witũ tũrendete thĩinĩ wa ũtũũro wa gũkũ thĩ. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũtũũro ũrĩa ũramũheire na tũhota gũikarania nake. Gĩtũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrathimĩre ng'endo citũ na maũndũ marĩa mothe Mwathani tũbangĩte marotuĩka ma kwagĩrĩra. Kĩrathime ithuĩ aruna ake, tũgĩe na hinya wa gũkorwo na roho wa gwĩtĩkĩra nĩ atũtigĩte ithuĩ nĩ ithuĩ ene tũkahota kũmũkora kũrĩa athiĩte. Na nĩ ũndũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ iria ihotaga mehia maitũ rĩ, ũrotũkirĩrĩria na ũtũnyite moko maitũ tũhote gũkuma thutha. Rathima maũndũ marĩa mothe tũbangĩte na arĩa othe megũkorwo magĩtũtongoria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kumagaria mũrimũ ũyũ witũ. Marotuĩka ma gũkũmithia na gũtũma ũmenyekane wega. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Arokumia Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Thank you so much. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu no arĩa mena hinya gwĩtĩkĩria mone mwĩrĩ wa John Epũ